Ngwatanĩro ya AZIMIO itongoretio nĩ Raila Odinga ya Birehema kaunti-inĩ ya Kisii. Mũthabara ũgĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte icera-inĩ rĩrĩa rĩcukĩirwo kũrenga mĩri ya kĩama kĩa UDA arĩ o ciumia nini kuma President Ruto atwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Hapa Kisii serikali ni ODM AZIMIO, sio? Tutahakikisha AZIMIO hapa mbele, hata kama serikali iko tutapita nayo. Na rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩtanyĩtwo gũcokeria rũciũ gĩikaro-inĩ kĩa Bomas Nairobi, Odinga na KALONZO MUSYOKA ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa AZIMIO maugĩte mĩario-inĩ ya ingiria ũcuke nĩ mekũheana mwerekera ũngĩ. Sisi mazungumzo kwa sababu tumeweka KALONZO anaongoza timu na tutawapatia nafasi waongee vizuri tupate suluhu ya kudumu kwa mambo hii tuko nazo. Lakini wakileta nyokonyoko, simuko tayari. Tukienda tuangalie macho, tuone they don't mean business. We have no time to waste for this country. We have no time. Mukana wa Odinga ukite thikũ nini kuma kanjo igũrũ ya ODM ya hamurithia abunge atano gũkũ agĩkindĩra atĩ thama ya ciama ĩrĩa nĩ ĩmwe ya agenda mĩario-inĩ ya ũiguano ndĩkũheo mweke. Mukija kufadhaika mtu anachaguliwa na chama cha ODM ama na Wiper alafu usiku anaenda anasalimu amri, hiyo ni kuhujumu demokrasia ya Kenya ambayo imelindwa kikamilifu kwa katiba. President Ruto no athojeirwo icera-inĩ rĩrĩ, Raila akiuga thirikari nene na muoroto wa gũtunyũkithia magavana mahinya mao amutabarĩra ta ũgũri wa fertilizer, waki wa barabara cia kũingĩra makaunti-inĩ ona waki wa nyũmba cia raithi irĩ wĩigĩrĩrĩki-inĩ wa thirikari cia kaunti. Bwana Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake, ati fanya hii tunatakikana pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patia Simbarati ajenge naye manyumba hapa. Gũkĩrĩ ũguo mbũtũ ĩno yugĩte ndĩrenyenya wendi-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kĩmũrĩkwo kerĩ, makiuga cia mwaka wa 2027 itikwario matamenyete uma wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Kwamba lazima kuwe na electoral justice. Hiyo sio kusema tu tuweke makamishna wengine ambao wana tabia hiyo ya kuibaiba kura, lakini we want to get the electoral justice including opening of the server. Fotera Kameme TV reto rekwa ni Mwaura wa Dongo.